Otiri odoge ici curtain muthuri ucio tuma curtain na curtain thaka muno. Kugu na nyumba yari thaka. Yari njega yo no ite ciakireiria inua miguni rushe karai. Ni iriku icio? Which is also good. Ni ageretie. Ona koco ici ciigagirwo koco ni ana kangi gokiranagia nawe. Icio ni ageretie. Yageretie muno. Gite kia mwitiranio. Koguo ni ndaikarire hau ndimwetereire ru ari kibiriti. No ngugita Kimake mwene thuruari ari nyumba iyo na ndiamenyaga ni thuruari giki kinene ni subaete ogwo ni ndonire mundu eka hua gitandaini ena kahiu ena ihu inene ni ndiramakio ni ihuria kindu wiki 2-3 ye ni guka riu aroka guthesa ni ndageire hinya ungi kiuma na ndio muthuri akiuma ni ndamwiraga no kuhinga akajereke hinge njoka nde hinguri gimwe apana we toka nifunge oka ujire niwe guhinguri twina guya nyundu wa bweno iragwo na guku fara koguo ni ngikihinga na ngiura riu mwanake ndona muhiki ngiura ngicoka karafu-ini nona mwana ucio wakwe munini ngiongithia mwana eno ngari-ini nake eno engi akimoya yani nenda gukuhutia nginya ngai nenda gukuhutia yani we wari kindu giake no amuringithia ni ekwanira koguo ni akimoya ni agubinga no asa au no ni mwigere no kwena andu aganu ona ndigetekera no we wetekagira kuhutia nyonyo ni kimwe ngari ni riu ngugi ni ndakwira ahinyiriirie muthuri ucio tondu ahuraga o wiki ni ndakoragwo ni na guoya ungi akoretwo anyingiritie guoya in fact ndo ndahikio ni wake tondu ucio ndahura ni ndona atari nomo tondu ni mwanake ndaumire gwake ndagia nda yake ya keriri ni gwikora ndekorire ni ndi andu aria mangiciara no natumia aria cia atona 10 na kindu ngicie ni no jiare twana twingi muno ingirekereria ngigia nda yake o nginyuaga ndawa tonda nyua ndawa hindi iyo ni sister ni onyumire riu ni ndi njoi nginya ni wigirie kiharo riu ni cionane riu ciomburane aya riu ni de na kana gaka gako kena miaka 2 na nuthu ngikora na ndenge angiuga no sawa igakinya miaka 3 ri ni ngoro ndina mwana ungi no muci uyu bado nduranyingira tondu ta Dithemba ngugitwathi gicagi kwao ni gwathinjagwo mburi mweri 25 26 father-ini ro akajia kurakara na ni arangeta na 27 anorete nginya banga tondu ni mwani na nyama mugutengerithio itura igima we mutumia wake na ciana mugutengerithio kuwa kihuyukaga aitwike ni murefi aya ari muhonoku kanitha cia huduma ndetonjaga kuri we mwirori wa Ngugi wa Karanja MCTV ati kuma hindi twambiriirie wira wa gukorwo tukimemerekia riu turanina miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukihutia miture ya andu ingi muno tora kungitheka ni twakiria andu manyumba makiria andu 65 tukamakira nyumba tukamahe indo cia nyumba na miture ya wega thina mbe kurwo gicenjia ni tuhete andu ingi muno irio kwina andu ingi muno tucereire na tugacenjeria miturire na ni tondu wa gitumi kiu uguru ni turakungwira miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukimemerekia ni nani Ngugi wa Karanja ngakorwo ngikungwira miaka 15 kuma hindi ndambiriirie gukorwo ngimemerekia aikorwo twenda gutwikira kirathimo aikorwo imwe wa fan of the Murio family ni gwenda kunyita ugeni mweri 30 mweri wa November kuria Ihura Stadium kwambiriria thaa 6 cia muthenya nginyagia thinacara cia hwaini tukinyitane all the Murio family tugakorwo tukinyitana ku muthenya ucio mukeyumiria kanina kanene nigetha maundu mothe makahanika wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani ni Ngai uturutite kuria guothe aturutite niwe uturugamitie niwe tukinyitie haha tugatungana tukungwire mawiko make karibu sana. Thank you ndakweithia murori wakwa njaka kunyita ugani thiini wa tabarite ya muthenya umuthi nimeko wakwa ni ati maundu maku mothe mathite na mbere ko makigacira na maundu maku mothe mathite na mbere na gukinyanira ni jitu Ngugi wa Karanja MC mubui wa bari ya mariguru atomekire mwe kweme kumagia Golden Palm ni mukwa mwega muno giko huruke na family na arata ni kundu guthaka and one day one time ni ukabone maundu mara mothe tukwiraga tukurehagera tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagera maundu maritu andu makorwo makigira thiini wa uturo kwina ndongi moka kwiturura guku kwina ndongi moka ukena guku kindu kio gitumaga twitwo the Murio family, the only family with positive vibes. Icunje kia 34 hari igana nio masubscribe thiini wa Ngugi wa Karanja MCTV. Gicunje kia 46 hari igana
matire ma subscribe no korwo hau uguo ndio wa subscribe twethere andu maigana na arataku introduce this family to somebody else na tugucokia ngatho cia manya muno as we grow from one level to the other na tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa gitumi kuma hinde twambiririe guturania miaka 5 ya kumemerekia haha YouTube-ini na tugacokeria Ngai ngatho tondu wa kundu kuria turutite kuma haria twambiririe nginya hau tutoranite turamucokeria ngatho miture yothe twanacenjia kuria guothe twanathie ni tondu wa gitumi kintu tukwenda gwitira igongona inene rikuria Ihura Stadium tariki 30 mweri wa November ithuothe kanini kana turatungana kuu uguo ni gutukorwo tugicelebrate mawiko ma Ngai na ningo gwakara ngakorwo gicelebrate miaka 15 kuma hinde ndambirie kumemerekia tikira kunyitani hamwe na ithui nigetha tunyitane thiini wa muthenya ucio all the Morio family all the people mwitikire we support this channel na tu support na njira nene muno nigetha tuте gukorwo tugitindika andu aria ngitwara kungioteteka na tugacokia ngatho no na gagurikana na metagwo phone praise marakwe ni hinda ria kuria kuigira na mutambo mweru kana thimu njeru we kuria guothe ratura thiini wa bũrũri wa Kenya can you imagine ati we gwa phone praise no hote kugia thimu o iria ciothe ungeori urenda na kirathi kiiguru no tugutumire wi Kenya kundu guothe aikorwo within the CBD tugutumire aikorwo within 8 hours na aikorwo ja ya CBD tuko tugutumira within 24 hours tikira ukorwo kihura thimu kana ugicera kuria mwa andu metagwo phone praise kundu gitagwo Nairobi Bazaar House fast from nigetha tuko tugikia mbere na ningi no gure indo speaker cia bluetooth no gure tablet cia ciana no wike thimu yaku no ithi kuiko diagnosis na icenjio indo ciothe cimigi screen na indo ingi ciothe tondu kurutu na kindu gitagwo phone care na witikire kumahurira thimu nigetha maguikie mbere no ge na thimu yaku legit na tugacokia ngatho cia mwanya muno karibu sana thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutwana hamwe na ithui kumare wiriga ha ni ta miaka igana mithiru miaka kumare wekire rugano ha miaka 2 miaka 2 it was 2023 mweri wa gatatu 2023 mweri wa gatatu yes. You even have the date yes mwana waku wa mbere aciarirwo ri 28 muthenya muri cigana 22 muthenya uriku kwari made na cigana ikumi hwai you know there's difference between arume na atumia tau ni ugidirikania tau ni joy blessing wakwa agirwo January 4 because you know they are very young they are very young na ke Olivia na ke aciarirwo mweri 26 na ke Taria aciarirwo Feb 20 I think is 20 how go 26 kau tutiganite na thikũ 4 by the way na you know 26 taru nona riu uri aciaritwo are 26 na ndi November 26 huo ni mweri wa kwa birthday 26th of November ya ikoro kuhure nduto tukimikira ihura riu twako tugibanga guthi ihura we are 5 years kuma ida twambiririe channel eno tuna miaka 5 kuma ida twambiririe ko tukimemerekia it has taken the heart of God tukwenda gucokeria Ngai ngatho tondu wa kuria turutite maundu maria mothe atwikire miture yothe anacenjio tithu tucenjagia ni Ngai na tukamucokeria ngatho tondu wa uhoro ucio atha ici ndukiithie mwiroreri haria mwiroreri wa Ngugi wa Karanja TV nie njitagwo Karo ngioka ndetagwo Karo Wachira kana Karo Salonist na ni ndagicoka ringi ngiuge kuma riria ndakiumire channel-ini ino kana ni ndonire undu riu wa mbere ri atiriri riu tururetwo Karo wau daisi ando aingi manjui thiu Karo wa VRC okay ni manjui ni Karo Salonist but nimekuwa nikiongelelea about VRC sana so aingi marafuata na kiugo VRC okay no ndio Karo wa Wachira Wachira ariu ari my dad gioka show-ini ari muoyo but mweri wa 10 tweka show mweri wa gatatu agikuwa mweri wa 10 na hendio tweka show ali thibitari tondu alikuwa na cancer niyo yake muhurukirie mweri wa 10 na the Morio family ni ndirikana ni mwarugamire na nie muno okay thank you very much tugacokia ngatho cia manya muno one of the successive stories iria twaneka haha thiini wa the Morio family it is your story you know we have made a lot of it tucenjeria twakiria andu manyumba na tukahutia miture andu ingi muno turakuongio taka in all the ways in the capacity iria twanageria gwika but one of the successive stories iria twaneka you know ni ta story ta yaku na maybe nigetha twambiririe ni wega tera murori kwanyu ni kugicagi by the way gwitu ni Murang'a ogoko Murang'a haha kiria-ini kundu gwitagwo Kiambuthia gicagi gitagwo Githanjagua twi gicagi kimwe na Waithaka wa Jane Githanjagua gicagi gitagwo Githanjagua gitagwo Githanjagua
I have never had that. Hau kiria-ini hau kirure no ikirure kia buthia murimo kia buthia tugo kwa Karo wa Kinyugo Karo me kianda handu hetagwo kiruru because mamu wa Karo is a good friend of me, or even Karo ni murata wakwa ni twaragia nake Karo ni ndikuwe igwa Karo hau ni hari kiria gia kahua githei gia kahua kuniko twarehagia but gitu ni rugongo hanini yes riu niki kiratuma andu magwite Karo wa VRC tondu ngugiriria ndokire haha ri ni ndanjite guthia VRC bado niguo onawe Ngai akuhuthire unjite na riria ndokire haha ri ngithie ni wahoyaga Ngai akurehe guku ni ndendaga muno kuhojwo tondu na mwana wako no wani skumaga mwana wako akoretwo na story no ya DJ Brownskin na kiona mutumia ucio akinyua dawa ku mwana wako ajiriria ati mama na venye unakuanga na story kali si usaidie wa mama ama hata mbaba mwenye anapitia lakini ndangehota kwiaria wakikupigia simu labda utakuwa na saidi in fact ona mami ali very negative on story hiyo tondu we wambirie haria ndiekiraga thuru ari riu mami ona ari agikirirwo ni mundu ku mami ali negative muno but riria ohonire tarenda kunyia attack mwana wako no amwirire shushu achana na mama ni ndiramuheire rutha anaweza saidia watu wawili watatu na ndio mwana wako ali 7 days ke form 3 yes riu njuri atiriri wa mbere ni atiriri niki giatumite wende guka guku ndendete guka guku tondu ni ndonaga ni ndaiguaga no nyende kwariria mundu umweri ona ndiamenya kana ni ngaumira no ni ndendaga ringi kihiko ringi giaku ringi we urarira ni kimwe nie ni igire riu ni ndenda kumiriria mundu etia kurira ni kiu kimwe ningiretie rimwe ria keri ngigwaga yes na gia gatatu no urenda kugeria ni ndingitura hau tiaga guikara mundu iki mundu ona demo nini muno wa kurira mundu ona wa kumuhikia ni amuhikia ngitura ho nguru you know tondu ringi kwenda mundu atuka nawe for the first time maybe ndai na idea ri niki kiwagerete thiini wa kihiko giaku kai ni kihiko kia mbere kihana kia ngoma ngwira muthuri ucio njoire haha Murang'a umenye before then ona njukite wira Murang'a ni ndathomagira ni ndaingirite u sister ni wanjira wenda gutuika sister tatu uguo gicoka ngiinuka by then wathite no itagwo seminar kana itagwo ndui iyo Kamensi itagwo Kamensi okay Kamensi ni kuga atia ni unaenda kwanza ukona uria guikaragwo ukona kana uto Kamensi yes hidio we virgin yes I was very virgin tondu ngituika atiriri wa kiria mwago na guku watuika ati wathie kuri uguo we riria warikirio ngwacĩ ciarĩ ni riu njuri atiriri hindi wathiite ri niki giatumite wende kugutuika sister anga ni gutinda ngiina thaburi hau ngona ni njagi gukorwo ndi sister yani ni ndaigua ata ndi mwite no ni ndekorire ndiari mwite no ndathi kuu ona mami eci etire mwaki tuhoe magikiaje kuni hoji hau kurahanaga atia uraigua atia turu wathike ugithie kuwa sister ndike wathite gwika ndathiete ona ndiathiete kunene ndathiete hau Murang'a Mombi hau niho ndathire na ngeingira but ndaikara kuu nao ri ngiona hapana ndiki woni gitari kiega ni ndaigire ni ndietitwo kuu riu njuri atiriri ukigwa nduri mwite ngeigua ndingehota na hindi waiga wari virgin ndari virgin no muri no wakihiuhaga no ndaiguaga we kundu ngoro irahurira rungu soke ningio thio inge we na mehito ingio soke thio we na mehito tangihota kurumirira Raigua ndingihota nikacha no ega itathire muno ndi murata wakwa athiite ubatha miaka 5 riu njuri atiriri riu kumoima riu ri wathi gwa sister ndi hau ni noho ndakiandikirwo ki Murang'a Soldier wari soldier ndarugamagira ndahinguragira ngari cia kanjo haha toto indwo na gwa kanjo marori maria makanjo ni ndamandika in fact hau no njikaraga no even today hau ni ndahinguraga no sadi ndatumagwo hare habata hare rugongo riu hau niho gathuri kau ka mbere kanyo nieri muthuri ucio wa mbere marutanire nake ku andutire hau riu ndi soldier na ni riu ni ndirenda kwendwo na ndiri ndenda soldier uyu ri muthuri uyu ni wira uri kwarutaga in fact ni aumite kwa mukuru-ini ni kuhituka akionaga soldier hau akiwa anaga Sirake no mundu arenda kurunda thigari na ni amirundire muthuri ucio umenya ngadi ari hakiri tamaga muthuri ucio ndigire kibao
Mwatũngana nake rita rĩa mbere 2006 rĩu niĩ twatũngana rĩ hĩndĩ ĩyo ngwĩraga hĩndĩ ĩyo rĩ mũtumia my brother nĩ anjĩtaga mũno 44 anjĩta mũno 44 rĩ rĩu ageragia kũnjĩra twakoretwo twate my brother ota show ngĩgũigwĩte twakoretwo twate my brother nginya ũmũthĩ ndarĩ oneka so mũtumia wa my brother mũthuri wake ora rĩ nĩ ageragia gũthiĩ kanitha ĩno ni akĩnjĩta tondũ nyeragwo andũ aitũ nĩeragwo na marĩtwa rĩu akarigwo nĩ yaũ koguo nĩ ageragia niĩ twaiguana mũno nĩ ageragia kũngucia na Nairobi ngĩgĩũka Nairo kada ikĩmenya ona ndauma Mũrang'a rĩu ndĩ Nairobi ndatiga gũtuĩka soja ndĩ Nairobi Gĩthũrai ndoka Gĩthũrai rĩ kuona no mwana kĩandutire no hĩndĩ ĩyo rĩu mũtumia my brother nĩ twathiaga kanitha ĩno tũkerwo niĩ ngagweterwo marĩtwa ma andũ aitũ mama othe ngamamenya tũkerwo ũndũ ũcio ũramũgwetera marĩtwa mau nĩ mapasta macio ma maheni yes makũgwetera rĩtwa rĩu marĩtwa mama especially andũ aitũ arĩa hakuhĩ mũno rĩu rĩ makũgwetera magatwĩra nĩo maikirianga my brother na kĩano tũngĩmenya rĩu niĩ ona igĩkorwo kĩngĩndia nyitaga but nginya kũngĩ ngũgĩngwĩraga niĩ ndimenyaga kanitha icio cia huduma nĩkĩ cikoragwo hakuhĩ na sewage mũtinda mũhũtĩte mwĩnyereketie mũhũhitĩte cikoragwo na kũndũ thĩinĩ kũndũ cihithĩte rĩu nĩ ndirikanaga ona ĩmwe nderetwo ndĩnda ya my daughter ndĩnda yakwa ya mbere rĩu gathuri gaka hĩndĩ ĩyo kahiki yarĩ no nĩtũgĩcoka thutha kahiki yarĩ kanitha ici nĩ ndathiaga nginya rĩu ndĩna nda no ndathiaga pastor ũcio anjĩrire Ngai akũrathima na kĩhĩ kĩega mũno tukagire kũgũra nguo ya kairĩtu eke kũgũra indo cia blue ngũgĩ iraĩ ndo kila kitu nĩ kĩhĩ tondũ blue nĩ ĩkoragwo ya ihĩ blue nĩ ya ihĩ pink nĩ ya white na akĩnjĩra ũkagĩa kĩhĩ gĩthaka mũno kengwĩra ngũgĩ nĩ ndathira ngĩgĩa kairĩtu ni ndacokire o kanitha ĩyo ndahona ngĩmwĩra pastor nĩ wahenirie akĩnjĩra wĩtĩkio waku ũkoragwo wĩ very low wĩ thĩ mũno kĩwĩtĩkio rĩu koguo ona kuga wĩtĩkio waku nĩ wagirio gĩa kahĩ ũguo atĩ nĩ ũngĩacenjirie kairĩtu gatuĩke kahĩ yani me maheni maingĩ so rĩu mwanake ũyũ ni ndamwĩra niĩ ndĩ Gĩthũrai akĩnjĩra nĩ ekũngĩ ndĩrera mami nĩ ndĩrahika o sister hu ndiareciria ndĩrĩ onaguo nĩ itarĩ ndĩratua matua wega kengwĩre ni ndetire sister ya mama etagwo Auntie Mary Auntie Mary agĩũka ngĩmwĩra niĩ ndenda kũhika hĩndĩ ĩyo ndĩ mũiguithani na mwanake ũyũ nĩ arakĩhenie biũ na hĩndĩ ĩyo ndĩ Mũrang'a nĩho arũmĩire keki ekũrũmĩra kũ Mũrang'a njũria atĩrĩrĩ agĩikaraga nyũmba agĩũka gwaku akĩrũma keki no kuuna no gũkua wana agũtigĩre kĩbaũ coke akũrũme keki ona ũtakĩrĩ na mũtwe mwega oro nawe kĩbaũ kama ndigĩire kĩbaũ coke arũme keki ati pesa yangu simu imezima wacha nikuachie hii bao ndigĩire kĩbaũ ndio kana nĩ gũkĩnithara ni soja ngwĩra ona hũra mũthuri ũcio ahũraga akĩnjũragia mimi nikutoe soja ngũthata ngofu rĩu rĩrĩa angĩrire rĩ akĩndwara mũkawa-inĩ akĩndwara kĩrabu-inĩ kĩrabu kĩrĩa ndwarire rĩ nĩtuona nĩ anyonirie aikaraga broti teria koguo rĩu twĩ haha tũkĩnyua mũranyua kĩwe ũranyua njohi niĩ ndakunywa soda niĩ ndiakundĩte indo cia wacoka ũkagũkunda thutha aza ngũgĩ ndinyua njohi rĩu mwanake akĩkĩnyonia kwakwa nĩ kũrĩa rĩu twĩ haha niĩ ndĩrakĩnyua soda ti mũthenya wa kũhikania to nguo ngĩoire na auntie nĩ akũrĩte athiĩ ũkũhikia niĩ ona ndĩrakĩenda rĩu kũhika mwanake ngĩkwĩra atĩrĩrĩ tũkiuma kĩrabu-inĩ akĩnjĩra tũgĩthiĩ mũciĩ twathiĩ rĩ mũrango warĩ wa mbaũ no akĩũrora rĩ akĩona ta kũhutĩtio no ndendire kũnjĩra no nĩ ndonire ena ciũria nĩ kuburi ĩyo na tũkĩingĩra twaingĩra ngũgĩngwĩraga gĩtĩ-inĩ kĩu twaingĩrire kĩa mbere ni ndakorire gĩthuruarĩ kĩnene gĩsize kĩrĩa kĩa msunguko gĩfasco dagaba gĩtagwo kĩhama ya gĩtũngano ngĩkĩoya ngĩmũria Ngai ũyũ nũ ona ndamũria karĩ thuruarĩ ya momo ta irĩa ndĩrarĩ nacio haha ona korwo kinyĩte hau rĩ yarĩ nene na yarĩ hehu
ngimuria ni ya akinjira woi my sister ri okire ahurira nguo arigane etha bariganirwo but riu ni tugigeikara ku tokiarangia akihe maundu ma ex akimuingirira akimutonyerera akimuingirira uria arenda kumuhikia na kihi na ndangitikira ngogi mwanake twikora ni ariganirwo ni kibiriti akinjira wacha niende kiberiti ndio ni 280 January nilio ndahika hindi ya haro ya Raila na Kibaki Misinga ri nona ni Kariobangi South koguo Huruma Dodora kurarira Misinga na Kariobangi right indes kurarira Misinga kwari na guoya muingi muno tondu na tukiinuka ni twakorete he mwiri tuonete uragitwo ngogi ni ndia gicumba uguo nyumba riu ni kung'ethia ngiroraga riu gwakwa riu kiambia kurariu the new environment kuria urikaraga kuria ndikaraga tondu uguo sister no wakene mariu ni gutungata mucii utiri ondoge ici curtain muthuri ucio tuma curtain na curtain thaka muno kuuna nyumba yari thaka yari njega yo no ite ciakireiria inua miguni ruce karai ni iriku icio which is also good ni ageretie ona koco ici ciigagirwo koco ni ana kangi gokiranagia nawe icio ni ageretie muno gite kia mwitiranio koguo ni ndaikarire hau ndimwetereire ru ari kibiriti no ngugita Kimake mwene thuruari ari nyumba iyo na ndiamenyaga ni thuruari giki kinene ni subaete uguo ni ndonire mundu eka hua gitandaini ena kahiu ena ihu inene ni ndiramakio ni ihuria kindu wiki 2-3 ye ni guka riu aroka gutheca ni ndageire hinya ungi kiuma na ndio muthuri akiuma ni ndamwiraga no kuhinga akajereke hinge njoka ndehinguri ngimwe apana we toka nifunge oka ujire niwe nguhinguri twina guoya nyundu wa mbuino iragwo na guku bara koguo ni ngikihinga na ngiura riu mwanake ndona muhiki ngiura ngicoka karafu-ini mwanake agithi gucuthiriria aikora muiritu igwa atuma curtains koguo magathi mareme nyumba iyo ni very sharp muiritu atharuragire nguo ciakwa ta nyeni ici nguo haika nacio iria njega ndacagurite njega agicitaruranga irato ciakwa gitinangia hindu ni muhiki uigana atia kiari kinene na ndiakwira toro akiri na thuruari iyo nene nditukiuga kiari gitungu muno ari na ihu kana ari na rio okay taria meri 6 riu ni ndiraririo ni ria kona ritirone ku mwana kiri twi hari ni ndacokire kirafu-ini na giuka na akinjetha akindora ngora nginya njurire itari iratu ku mwana ke ajoire tari cia oku buroti nono agithia kirogota buroti kwa neighbor akindehera tari tari ici cia green na blue akejera ndituthie na ni ndirona kanda irarugama nani akijira riu no menya tuguthiku akijira na bia cigana ngima ni ndi nyona tandari na 150 ngimwira ndi na 150 akijira ni kuigana ngimuria ni ciake akijira handu hagucokie githurai he handu njui hero njingirwa magana maya Huruma nikaidaraire Huruma ndojingi na die nari ai mwaraire nake eni na ndarama ekumirumia te gutaruka ndakoigwira tha na ajigwira tha muthenya wa mbere wake iko ndaraire runjigi ngugi na riu muthenya uyu ungi nirio ni mukuonana wega hindi iyo amihurire biu ndarama iyo ni ukugeithia Ngai na makinya twageithanirie ciage sesenga tukigeithania tuko mugima kiroko kinjira riu ni ona tuthi gwithe ani introduce gwithe gwathuka nari andu are gicagi na noguo tugithi gwithe riu tuma Huruma ona itheka ikara Kariobangi o hakuhi ta haria na gate-ini koguo ri riu tukiaria hau na ithe ri muiritu uria wina ihu ni okire okari by the way ona show ni ahurire akoragwo Kenya no ni ahurire na githeka mundo to ni aririkanire story iyo okari akengutha ruhi na ningi mugutha we na wendu kamagwo na mahehu asa ni ndangingutha na ndi wa Murang'a agutha ringi mugutha na waya handu ha matugiranie tugenda kurua ri magatheka no ndiamenyaga atiriri kwao haro ri ni toko ringi no gwikenera kathinema gaka kere ndakwira ni gutheka mathekaga ithe na muriu he riu ni mwanake agigitirwo atiriri ni ekundwara gicagi na ngiona ithe nake ri ni anyamukira ni ndathi gicagi ri ni ndaikarire kuu riu na system yake na nyina mwanake andwara ri muthenya ucio andwara ri ni anyuire muno stage ya na hau hawa etagwo Kabuta na ni ndiye kwao kuwa ajirani na uko ni ngamuma thutha tugigithia kinyonia tukiingira muci
ni kuri ndu ndiranyara ndakora sister yake na mwana na riu nyina ndokite ni ndu ahenetie mamu wao ni mwarimu ku ni nduga atiriri onari anyuari tugukora muciarimu muci no riu nyina okiri otuko ndakora nyina akoragwo endagia nyeni na materere ku Kabuta koguo riu nyina ni Kabuta ya Nyeri Kabuta ya haria mukuru-ini haria mukuru-ini ugithia wa ngamwa ni njohoi hau uguo hau ni ko na ku ndingethi ringi ona ndingetikira no ona ndaika kundu ku no ka mathabu magi ukorie riu ni mangai ngathi ku guku mutumia hika kundu ni ayuragia ciuria nyingi muno ngeno kiurika no gathi koro ku nyie ni ndeyuragia tondu manyonirie kaburi ka nyina wa showe wakuite 1985 na gatia hobokete ngimoria niki makinjira ati tondu ni wikaga ithabu karigo kana guku karigo no guku ni ndakorete ati ku kwao ni gatagati ka Mugono na Rwarai so mai ni maingi muno na mangenja irima matienjaga inene koguo riu ndakorire nginya kaburi ka cucu wao ka 1985 kari iguru gatia hobokete maikenjira ona magucagia mai muthenya wa irima hai ni ndiendire kundu kuu tondu na mathaini ro tutiguanire muthenya wa mbere to ne tekire muthenya wa mbere mathaini ro oka ngora riko riu angorire na mwari hau no menye riu ni andu ageni ni hana stranger no uri okindwarire ni murebi ona ni akomire kuni mathaini ro akigua murio ni okire na mundu ri okire riko ona ndangeithiria njuri haiya anga kwina mugeni ni ahihirio mbembe mugeni ahihirio mbembe ngimwe ndire ya ngara riboti asikanie for the first time tutiguanire ona hanini na nitagikaririo kutwa mwanake ni agicokiriro muiritu uri ari ni akuire indo ciothe na agithama nacio ku mwanake okire kumuthaitha akendiga kuria gicagi ta wiki ngima no kwari na maundu maingi kuu kwao gicagi no ndokire kumenya kwari na gathina mucucu wari na thina tondu ona riria mwanake oka na guku ri fathaini ro ni okire na ni ndakiwe muciari aheagwo gitio ni angorire njikite mubuto na ngiocuka na ihenya ngirigita ku ni mendagia iria riothe koguo na kungiokire mugeni no umuheire mai ku ni fathaini ro ni ndamuthondekeire kahua true strong tea na ngikimuhe migate iri agiukite nayo no ndamumenyete ndi Nairobi no ni ndaiguire mwari amuri atiriri we wira waku no gucuhia nda na gukana migate 3 arera baba wao guo koguo ni kiari kiundu unaongeresha mzazi koguo ni undu wa hako hari ni wari undu muru muno na ngigikiriria ngianjeru kumathoma ngiona ona mathaini ro matiratwarana wega na muthe ona ni megucokaniria ndi hau ugaconoka to gwitu ni ndakiona uguo ni ndoi mami na baba mendanite muno ona mangiahitanirie ni mahithaga tutikamenye undu ucio lesson yako no na ni wega muno mundu gucera kuri urahika mbere wonera kuhana ona ndugatengerere ni ndingitengerera ringi ni ndengereire mau uthi acece ndigenda itheru riu kiko kiu giacokire gicoka giuka githira giathirire tondu muthuri uria ndamugira mwana ri na ni ngwiraga ona mutumia uyu wa ahikiria after nie no anjiraga wa muciarira kana gakahi muthuri uyu ni ahitaga no gakoma nako augaga gaka ni ingeruguriria ona gakwa ni ugaga uguo na nikio ndanjire kubanga yani muthuri ucio yani keri kihunguyo ari muthuri akiga ati kana gaka iritu we ni ukeruguriria niguo ugaga tondu na ka mutumia uyu ungi ni ndauma kuori agigacenjia pampa ni ukaha gucuthiriria mundu akoragwo very keen tondu athuri thiko ici tingi mena hakiri mabetio ni ucio muthuri ari na maundu maingi yani nginya twathi gwitu gicagi ni aregeire kuo baba akamuingatithia agathi riu na kugwa akaro kinyugo kiria-ini atwaro kiria-ini shopping center baba kauga arorio njira ya arorio njira ya mukuru-ini kana ya Nairobi my brother kaheo nduthi akamutwara na agacoka baba itu akiuma kirabu uyu mwanake ni acokoroka yani ndari nginya na gicio na aciari na kina kiguo akuwa ni ucio ni mathire na ni macokoroka na baba athia kihaturagwo macani-ini agera kwa mamitu munini na kesia na cie dinanene hakeria orire mamitu munini atiriri aire tumena dinanene au ndagite kumona ni kimbere ya karo nginya ni kwihutio karigwo kotari okay wate na arari ndeto icio kwanyu aria kwanja kwa ariria muciari tondu aririe mamito munini na mwanake cio ngwiraga nguge araire gwitu yani alinifanya masaibu gucoka guku
uthi kwao gicagi yani gutire ni handu ndakoragwo na thayo turona mwana ucio wakwe munini ngiongithia mwana eno ngari-ini nake eno ingi akimoya yani nenda gukuhutia nginya ngai nenda gukuhutia yani we wari kindu giake no amuringithia ni ekwanira koguo ni akimoya ni agubinga no asa au no ni mwigere mbere andu no kwena andu aganu ona ndigetekera no we wetikagira kuhutia nyonyo ni kindu ngari ni riu ngugi ni ndakwira ahinyiriirie muthuri ucio tondu ahuraga o wiki ni ndakoragwo ni na guoya ungi akoretwo anyingiritie guoya in fact ndo ndahikio ni wake tondu ucio ndahura ni ndona atari nomo tondu ni mwanake ndaumire gwake ndagia nda yake ya keriri ni gwikora ndekorire ni ndi andu aria mangiciara no atumia aria cia atona 10 na kindu ngicia ni no jiare twana twingi muno ingirekereria ngigia nda yake o nginyuaga ndawa tondu ndanyua ndawa hindi iyo ni sister ni onyumire riu ni ndi njoi nginya ni wigirie kiharo riu ni cionane riu ciomburane aya riu ni de na kana gaka gako kena miaka 2 na nuthu ngikora na ndenge angiuga no sawa igakinya miaka 3 ri ni ngoro ndina mwana ungi no muci uyu bado nduranyingira tondu ta Dithemba ngugitwathi gicagi kwao ni gwathinjagwo mburi mweri 25 26 father-ini rwa kanjia kurakara na ni arangeta na 27 anorete nginya banga tondu ni mwani na nyama mugutengerithio itura igima we mutumia wake na ciana mugutengerithio kuu akihuyukaga aitwike ni murefi aya ari muhonoku kanitha cia huduma riu wacokire ukiuga ciganire hindi no riu ndagia nda ya keri mwanake andeheire mattress andehera mattress ri akinjigira agiuka na CD cia pornography mbere tene ni muonaga CD cia pornography nake asa nita kiundu kia ni adie kana ni maundu athiaga gathoma na muthuri ucio akomana ni proper ni ona ngiuga ni tondu riu thaa ici nyi ngomaga uguo ndeika gitanda-ini njuga ni kurihiria miaka ria ndanangirwo ni itono to ni gutengeria biu ai andengeragia ngai ngugi no geria so ngai gongona-ini acoma ri oguo ukumucokia riwe tondu no nginya ni ukuheana uhoro ni ukuga kunogokeire ku riu njuri atiri riu muthenya umwe agiuka na CD cia pornography na agiuka na mattress ndina nda ya mieri 2 na nuthu na ndio mwana na miaka 2 na nuthu kengwire ngugi anjirire riu ndenda twike maundu mari urona haria ngai ngugi ni ndiragonyeka to ni arakugonya ni mastairo ni mastairo macio mathungu mana makwa ngoma mabedova no amumurikaga uguo amumurikithagia itura ngai ndakwira ndanurwo ni stairo tairu kumuonaga hau no icio ndwaheire icio riu maritaire ku ngai ngugi waganu mutheri ithu twika missionary karia gakurora na uguo icio kaka ndendaga hindi iyo missionary asa endaga iriku endagwo muraidi endaga me helicopter yani ndingiahotire ni angonyaga muno na ndingiagonyokire ukonena waganu ari mwaganu proper riu nie ngiremo akiona ndira cooperate nake mwanake ucetereire ngiuma bafu aguthire iteke ihu riu rikiuma na kindiga nyumba muthenya uyu ungi ndo bleedire kuma Thursday Friday na Saturday gugikia Monday nirio ndekorire riu mattress ni yaraganire thakame mande adigire nyumba na agithi wira na kinjira we thi ugathambie kure guthambanagio ni ndang'ang'anire ngihurira mami akindumira 4,000 ndari na 700 ko ndina 47 ngithie hau Dodora ngerwo ndio ndeta mutumia my brother akindwara agikora tugikora ni 5,000 akinjira asha ntwambe tucoke tumenye ni atia na tugicoka hindi twarire 500 menye ngai hindi yo kwari kuru twagicoka ri mwanake ni mutumia my brother akinjira atiriri kitu utafanya wambe uhithie mwana umenye muthuri uyu anehita na mwana uyu wambe uhithie mwana ugitwaro thibitari ndakamenye kuria mwana ri ko ni ndaneanire mwana na ngimwira mwana egithura ikwa mutumia wa my brother wori orire ko gwiciragia mwana wako egithura ino ari obroti ku iguru though ona after 2 hours ni mamenyanete na house girl wa muci ucio wa nyumba iyo tondu na mutumia wako uri ni akorire muthuri ucio
Muthuri waku after ni kuma mehingeire na muiritu wa nyumba ari mwaganu pro yani muthuri waku akomanga na muiritu wa buroti ari gathenge we no wandikaga iritu ni wona riu na hindi no ndauma thibitari after ndathie ni ndandikaga kwa jamani uraga wega tondu ni ndirikana kwi muthenya njirite thi gicagi na ni amenya ngari gutiko ngari cia gucoka ndau ndamutigiire muhiki muiritu wa wira we wa mutigite nyumba niki niu ni ndabanga ucio ni ucio muthuri ari ngai na 16 ni kindu kiuru ucio muthuri abanga riu anjirite we thigo ngona no coke tene ngiuga ni gucoka tene gutiko kumbe guti ngari cia gucoka na kuma na kuu kwao ni amenyaga we kindatigwo na hau na meidi ye kwandora house girl wesi adagia ucio ndangirara uguo na ndiga gwekaga atia riu ri gucoka we gucoka guthia atia riu hau kuma hau ri kuma riu ndauma ni ndathire na ngithambio Kiambu na ndagithambio ngiuma twi ngari nini Nissan-ini ni ranjerire na ujue na nimesha kutafutia msichana ngirehero kire tukihanaga uguo githindi ngogi ndikire murwaru na ndikire mukorogocania ni ndagitari mwanake anjerire ndawa cia thieta riu angonagia akakoma na muiritu uyu nyumba ino riu niho hakinyire riu ni anjagire gitio ngimunegenia tondu ni atiga nginya wira riu tuhana yani muthuri waku agwikagi akuhuagiriria ndawa nigetha akome na iritu na muiritu wa wira ona ndahana ta ndiranjia riu kuhona mweri no wathira mweri umwe no wathira negeire gukoma na nie muno no after kurikia nani ahuhagiriria ndawa gathi kwi meidi meidi ni rakwira riu nyumba ni ndetuire ndithia no menya ndathiete kanitha icio cia Rina Master Eva Cutaraina riu ni ndegambithirie uguo ngitua ni kuricaika muiritu ngimwira Ngai aranjira ni ukomete na muthuri wakwa kinjira anjiraga ni akuhete kindu ndungiukira yona we wari o muguruki kaundu fulani ni kuinyirerio ni ngomona yo gacanuka Eva Master ndakada ikuhenia mwathani kendeyuririe kamuria akenjira njiri ni akuhikagirira ndawa riu ona muthuri riria endire tucoka no muno ri ni njiri ni yumbo no menya no thuri ya mako mari uru ni athuri no thuri ya mahitagiria tumia magaturia maru makanjia kuhera matigeka uguo ringi uti kindu kiuruta mundu rumeta ucio tondu ucio no gagwika kiundu kiria kiuru ni akihurire mbere ya muiritu itari nguo muthenya wa mwisho ayo kuhura tari nguo atia ndauma bafu ndaingira bedroom andugira ndakwira ndaguthirwo mama kundi na muthuri ucio ahura ndino indimenya niki enda akuhuraga wino itondu niki ni ndioi no tondu ngora nginya ndi bafu ngithamba wina mathabuni ma ngugi ni ndiwikonyorete tondu ni aragubatara kaingi na ndimenya niki mwarikanagia nake cokete bafu tondu nyamu ciake ta ciari ng'andu itanya munjuru muno riu gucoka guthia atia sasa nikatoka hapo twarua muno ri agiuka gwitu akira baba ni angira bakimwira ndunoka na ciari okite muriu akira baba ndinge tiga karwe murio riu ni akira baba wa nyugu rire baba ndi murio muno ndangendiga riu menye ni ngugi ndatwikanagia njango na baba rona murio ratwikania njoguo hau ne kona thoni ukaigua thoni muno ni ndaiguaga uru muno na ndi ndatucamania nginya na muthe hindi iyo ugitwikania uguo no arerirwo wi murio taki ndaigua thoni muno riu ni hokire aciari magiuka gwitwika njoke ngiuga ndiracoka na ngirikia ngiuka riu githurai ugiuka ukihika rita ria keri ndoka ndahika ria keri onake ngiona wira wake ndarahura muthuri wake ndarahura na ni mwega muno hana brother ya Jesu ndarahura na ndarahutia no muthuri uyu ni mugunda ma gutiri undu ekaga nyumba ino ni ekaga undu ni murakoma nake toro ni mutana taki ha ngiona no twana nake oka kunyongerera kure ndiuma na kamwe akihe twiri riu umenye nie ndari na mwana wakwa wa mbere ndatwite Nyeri aya angi ndatwite Kangima ngikia moko ndathire ngimacenjia nginya maritwa tondu na ngiciara ri ngugita mwana wakwa wa gatatu ari na 4.2 ndaciara aya angi me mucii mararira ni ng'aragu ndatigire notification ngitiga thimu yakwa negero mwana nyinuke na ngikeinuka ndainuka ri ndire notification ndire ke
muthenya ũngĩ thinacara ndarĩ na customer tondũ nĩ gũkĩndana ndakĩndanagira nyũmba tondũ ũmenye rĩu rĩ waga gwĩka ũguo rĩ ciana gũkua nĩ ng'aragu na nĩ hĩndĩ niĩ ona ndiĩ kũhiũhĩrio nĩkĩ nĩ njiguaga andũ nĩ mahiũhagĩrio maciara niĩ ndiĩ ndahiũhĩrio nĩ mũndũ rĩu ũyũ nake mũkĩona nĩ mũgũta mũtheri nĩ ũrimũ wĩra wake no kũhe twana ngĩona ũyũ ngũkinya twana 10 haha na gũtirĩ ũndũ aragũteithia ngĩũra rĩu rĩ kuma hĩndĩ rĩu nĩguo wacokire rĩu tũgĩtũngana nawe rĩu nĩkĩo ndokire rĩu tũhe rũgano rwa Vincentian rĩu Vincentian ngũgĩrĩ Vincentian nĩ ĩtagwo VRC korwo haha Thika is a prayer center is a Catholic prayer center between haha Jomoko no tanakinya wĩteithie gatagatĩ he kũndũ gũthiagwo mahoya kũu hakoragwo na andũ aingĩ handũ hau nĩ nderagĩrwo na ngerĩra andũ na itarĩ ndĩrathiĩ nĩ rĩrĩa ndathire kũndũ kũu ngĩigua ngoro yakwa nĩ yanjia kũhona na nĩ ndanjia kuohera athuri aya erĩ ngĩigua nĩ ndanjia kũmohera na ngoro yakwa nĩ yanjia kũhona rĩrĩa ndokire show haha rĩ nĩ ndathire mobile mũno na ndagĩire andũ aingĩ mũno mandeithirie especially andũ a diaspora ndagĩire na andũ aingĩ through show ĩno yaku nĩ ndagĩire yani nilipata breakthrough financially nĩ mandeithirie mũno haya rĩu rĩ niĩ hakiri akanĩkũmaka nĩ kuona atũ pesa ndĩrokĩra ngakora 5,000 rĩ ndiahotaga gũcihũthĩra wega tondũ kone rĩu ndĩna hakiri nona no nĩ ndakena tondũ nĩ cianjĩjĩirie mũtũrĩre harĩa ndarĩti ho ciandigire ndĩ na after show ĩyo o tũgĩkaga show rĩ nĩ ndathiaga Vincentian na ndathi Vincentian rĩ mbere ya njũkĩte nĩ ndamĩhoeire mũno show ĩyo na ngĩkĩra Ngai okorwo nĩ wendi waku reke maũndũ mega moneke na rĩrĩa ndathire kũu rĩ ngũgĩ nĩ ndothaga nginya green card koguo na rĩrĩa ndagĩire andũ aingĩ maranjarĩria US ndaugaga ona ingĩria green card ndigakona thĩna ndathiĩ koguo rĩ rĩrĩa ndagire kũrĩa green card rĩ nĩ ndarakarire kwĩ mweri 2022 nĩrĩo ndanjire gũthiĩ VRC mweri 7 show ngĩũka 2023 mweri wa gatatũ mweri wa gatano rĩ nĩrĩo green card yaumire ciaumire na ngĩrora ngĩkora ndinathi ndio tondũ ndĩrakeria na andũ a maju tondũ no mĩeri ĩrĩ kuma ndoka show gwaku kengwĩre ngũgĩ ngĩrakara ndamĩrorire Thursday koguo nĩ ndathire VRC ngĩra Ngai atĩrĩrĩ sasa wendi waku wĩkĩke niĩ nĩ nogete nĩ gũthiaga mobile nĩ ndukĩrĩirwo ciana ndirahota kwandĩkĩra maidi so ndagũthaitha Ngai niĩ rĩu he saluni by December Ngai ngũgĩ ndahoya Thursday ngiu ndathi Friday kanitha green card ndarora Thursday wakora ndĩrĩ ndathi VRC Friday ndahoya ndathiĩte na intention ĩmwe Ngai ahe saluni ti ũndũ ũngĩ ndĩrenda nona Saturday kũhĩtũkĩra show ĩno ndahũrirwo nĩ mũtumia hĩndĩ ĩyo ndathiaga Limuru ngũgĩ niĩ ndathiaga ndũmagĩthũra ingathiĩ Limuru ndathiaga gũkĩnda sisters atatũ ndathiĩ rĩ ngĩkĩnda wa gatatũ thaa 2:30 ũcio ũtukũ rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ rĩu niĩ thimũ ciothe nĩ njoyaga niĩ ona arĩa mahũragĩra matanjũĩ nĩ ndĩmoyagĩra thimũ ndoya thimũ rĩ mũtumia ũcio akĩnjĩra etagwo Ann ndwanjĩrĩte ndikanamũgwete rĩtwa mũkũmũgwete mothe Nerwaka na akĩnjĩra atĩrĩrĩ nguonaga kwa Ngũgĩ na ndĩronire wacoka ndacokete ya kerĩ na ndĩrakuonire wacoka na rĩu rĩ kũringana na ũrĩa athuri mangĩkũhũthĩra ũru rĩ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩ wa VRC ndĩthia Vincentian no menya harĩa tũtiagwetete Vincentian akĩnjĩra nĩ hoya mũno na ndĩna ũndũ ndĩrenda gũgũteithia naguo ngĩmwĩra no ngene ũngĩndeithia akĩnjĩra atĩrĩ no wende saluni ndĩrahoete ira you know a stranger from nowhere nĩ akũhũrĩra tondũ nĩ aronete rũgano rwaku show-inĩ ya Ngũgĩ akĩnjĩra no wende gũkorwo na saluni ngĩmwĩra ndĩrarĩ kũhoya ira ona nĩ thia Vincentian akĩnjĩra mahoya maku nĩ makĩhinga na mathaa tondũ niĩ ndĩna gũtirĩ kĩndũ itarĩ gĩa saluni may it be nĩ indo cia ndwara cienyewe njero icio cia kũhaka ndwara macini cia gũthambia magũrũ dryer blow dry gũtirĩ kĩndũ itarĩ icio sink yani mũtumia ũcio arakũra niĩ ndĩna indo ciothe saluni ng'ima ndĩnayo no ũcigĩre Ngũgĩ Saturday ngĩmwĩra mande ngoka akĩnjĩra ũgoka na ndũkanandehere ona kĩ nĩ ndaruta kuma ngoro yani mũndũ akuona oro ũguo tu mũmakie ndiĩ ndamuona rĩngĩ tondũ rĩu mwera no thiĩ rĩ mande na ngĩoya mande nĩ ũgũthiĩ agĩthiĩ akĩndutĩra indo he rũgano mande ngĩũkĩra ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra ona nĩwe ngũhũragĩra
nduri uroka ngimwira ni hindi ndathi kuoya ngari akijira hiuha niwe njetereire umuthi wewe mugeni wakwa na ngithii na agitutuga ndathire na my sister na agitutuga na cai hau agitwira ici indo ni ndui uraheo shampoo ciothe tauro yani arari na saruni kindu kiria takwire no nyumba ni nyumba noyo in fact ko ona ndakomborete nyumba thi ndicikie kou ingejirie wira muthenya uyu ungi ndacitwarire nyumba itegwitikia ni atia gwathie na ngicoka Vincentian ucio etagwo Ann etagwo Ann na atulite Vincentian ni muhoi wa kou na kinjira Ngai ni amurathima nondo ungi na ndaragia muno ngege kwira itonga itiaragia muno ndiu ni kitonga ibesa itiendete inegene no giama giacie perepere no tikwenda na indo tumete ho Nake ngikwira ndaragia muno andi ndamuona ringi ngugi na ni misaga no aje ni ndukaneke hane ta urenda kuhaka ona ndugoke na kindu kana shopping ni ndihotete we ukanguteithia uthi witeithie Ngai ngugi riu ukiona ni equipment iria ciothe cia saloon ukioya nginya maguta atigetie indo itamenyaga nginya ni ndu ndoragiriria ngigungaga thimu-ini ni ndu indo itari ndona mutumia ucio ebangite saloon yo yake yari njega piu ngianjia ngugi indo icio gustwara ku ndacitwara nyumba waku na ndajia kwibanga support yo ya andu ya marani support yo ni line ri kiona saloon handu hau 44 hau SNL opposite building ite Ugathima kiona kanyumba kari iguru kanyumba kau ka iguru ri kari hagio 7,000 ndethukia ngiona ni nguhota kuringana nginya ona uria ga TikTok ni kanjia kunjoya ona ndi nyumba ngianjia wira hau nyumba yo ya 7,000 ngiingira TikTok riu njuri atiriri nyumba yo ni watwara equipment ici riu ni ndaje saloon ni ndacitwara indo ciothe na ndahoera nyumba kaona ndietire father na ndahoera nyumba ndakwira ngugi ndanjirie hau tari itheru TikTok hanini riu we ni wambirie riu toru wina TikTok ni uroni andu ukikindana o ndarikia customer ngoya uria ndakida favor niguo favor ya ndengeria ngugi ya ndengeria ndarigwo riu nyumba nene nguruta ku riu njuri favor ni andu ni mambiriria guka customer ngugi mundu arahurira ya America ni aroka gukindu muthenya muna na ni uraconoka kwanja tu stairs tungi mambataga hau twa mabati ukona customer ena guoya ngira Ngai riu ni ukunjenjeria riu hindi yo we iki ndajia ndio asa riu ni ndagia airetu atano wandike ritu atano ndandika airetu atano ngiona ha riu nditwanjia nginya turute sinkija tuge space theini ni ngiona aca Ngai obiara siringi ndatengera kuo tiki atia please Jesus expand my territories ndathire no saloon ndahingurire mweri wa 7 indo ndona mweri wa 5 ndaikaririo mieri iri ngihingura saloon ndahingura mweri wa 7 ri mwaka uyu ungi 2024 mweri wa 4 hindi no ya Easter ngithio VRC ngira Ngai please Jesus expand my territories ngirara kungirira kesha ngirira ngugi ni thutha thiku 8 Ngai aferereketie kuma nyumba ya 7,000 ngiguthwo yari hau yari na kirafu ya 28 ndarutira wira hau riu ni wage saloon kinene wina andu tigana wandikite thaisi ndina andu 13 but riu saloon ni nini bado no turenda kwararamio bado kugu kiundu kiria ndari nakio mutumia uria nionire kugerera show yaku riu you know sometimes we are speaking like they are stories this is story we aria ngendaga ni moi we are 13 na ndirabatara ngi bado wandikia tando 13 mimi ni boss mimi ni boss in fact ngogere ugomakie ni o mweri wa 5 ri ngihurirwo thimu ngiro karo nitukuonaga wira uria urutaga online TikTok na nitwagucagura hari airetu 8 aria marahitahitana kihitahitano kia Afrigo Women Awards mwena wa hair stylist of the year ni nani no of VRC Ngai gike ni giakwa ndathire hau ngiruta wira wa saloon uria ndakithokire guku kwa ngugi uria ndathire ngiheo indo ngimera ati na rucio ndi na kihitahitano na ndoka ndandikire before the Eucharistic Lord
rucio ni ngoka na gikombe kiu haha ni ndathire riu kwari muthenya uyu ungi kesho yari ya mweri 30 wa gatano mweri 31 ni twathia kuhitahitana ngugida ni ndakuire gikombe kiu best hairstylist of the year oni ndoruraga miaka iri yani we waturite nyumba utari na kindu kabisa mundu ndakeire hau uri guti handu ngai etari yani God can perform any miracle riu ni guti undu nyona muritu ona muthuri ngakurehera Mwathani arohingura mirango na kurotwika riu this you can imagine mirori at from out of mahoya na kuyoka ngai muno na gwitikira na hindi yokire kwa muri family now she has employed andu 13 that is God ni Mungu ati ciana icio ni cikorwo cietereire na ni riu ndikio ngugi dia kumetanira before moke ona urakioneka ni ucenjetie dia hanago ona in fact ona nduri marutagira rugano rwako makaje ni wewe ndagitunguhire manyama ni ciamenyire hacio dale monini muno ngiuka you know wa mbere we want to encourage mundu wothe wi haha ni ati prayer changes things na you know because me I'm a product of a Finzensian ndabirie guthi Finzensian itari roka Thika Road kogwo we ona agio no gukoro kunene no nyita kayo thora ta itari kunene we kunene no agio no gukoro thietu ni miaka iri na Julia Tereri you know I'm not a small man I know I'm influencing the world when I'm here because ndabirie guthi Finzensian it's okay I understand Finzensian ndabirie guthi hinde yari kundu witwa Ravington ona tha iciri okuo Ravington niko twambiririe nako tamatariri haria ikoragwo farere ko ni Eriko Aboseri something like that riu rim gicoka ngiuma hau riu ndokire riu Murang'a riu ndoka Murang'a and I'm talking about ndokire Murang'a 15 years ago iyo rathi go celebrate November that Radio Maria November 30 so I have been going to Finzensian for the last 17 years wow that's what I can say that riu ndoka Murang'a riu ndoka Murang'a riu ire yari yanguhiririe ri no gicoka nayo Finzensian ri igicoka igikate ikihingurwo riu ni Finzensian every Friday tigaru sometimes rimwe ni tondu wa kweka but ni ngeragia ono Friday rimwe na ni ndona ngirona bogu uyu ati ngimwira na Samu na ari angi ni ndirangimero igi Finzensian no matijigua no guti undu kumeka ni megwitwa riu ri kuduku ule you can imagine I used to go to Finzensian prayer center when I was none itari nothing diari na kindu diari na kindu rona kimwe atingiuga ndari nakio ndakinyitete uguo and I have been praying and have been going to that prayer center na tio turagathiriria Kristo tonu utumaga maundu mothe tonu uratuma maundu mothe maandike ndiraga andu uiguaga atiriri andu ni tuko ni uelewa watu tondu ngugi ni ndakwira ni njwe nginya kuga ri na master evacuate raina ni kanitha icio ni decidiete uigua mundu rajuria karo kuriha kuona father ni mbeca cigana ni mama kagangimera ndukuriha kuona father ukumwona for free by the way ni father ni onagwo from Monday to Thursday father ni monagwo ugathi ona ndukumwira for free na wathi mahoya ku ri free ni ukunywa cai free no kanywa cai na mugate for free yes no gateithika for free no korwo nduri na muhothi wethi uikare tungata ngai waku muririre hindi wengi nyugoka na muhothi ona ni vega kwira mundu it is not it is interdenominational toginyo korwo imugatoriki you know we have gone there and we have the testimonies nyingi muno mundu makiana even as we are testimonies idu ratuona haha uguo we are product of that president tuonete ngai agitwikira maundu na njira nene muno tonde amenya kwina kindu gitagwo Bible convention ya Father Anthony na tugathie kuma mweri 6 mweri 8 ni mweri 6 I think ndingina mweri 8 to 12 oh ni mweri 8 to 12 ebu angalia let me confirm 10 11 12 ni confirm hato ndinayo you know ni tukwenda kwenencourage riri mundu ngiota kuoneka na no hote guthie ku uguo ndimere either wakora thiini ni kuyure wikarenja ngai akoragwo ku mere ndungi na gutire hagio na ndirikana muthenya umwe twathire kesha gukiura muno father arugamirie mbura igituthiururukiria tutiurirwo oh yes Bible convention ko date 8 to 12 date 8 to 12 it is Monday to Friday na tandumira nyamu yo na Father Anthony ucio ni fire
ni nyendaga riri yes I've been there na twana ali na email here and there so I'm so grateful to God yani congratulations thank you ate you know kega tumanyire twikirwa gono rwaku ni getha riri kuma hinde twambirie the Murio family andu ingi makoretwo makiona tugiakanira manyumba na makona tugakira mundu Ngai na tuthithi tugaka nyumba 65 na tukahota gwakira nyumba andu tukamahe indo na tugeka mandu maria mangi mothe we as the Murio family we have feeded more thousands and thousands of people thaici kwina atumia akuru aria turoraga aria Ngai atuhete turoraga uguo na na mirengeti ni ndu ringi ciothe and all these things has been happening for the honor and glory of his holy name they have never had adore I want to give a testimony here that is going to surprise most of the people that are watching us. Ni joy adu makiria 20 20 mwikarire gite kiu mokire hau me single umuthi they are married amen andu ingi muno hinde tukori horo ni urera riu andu ingi muno tukori horo wigi kihiko ri maragio horo wa kihiko gia kahoni Karen Kahoni I can tell you before tukinyete gwi kahoni twine hiko ingi ta 20 of them wow tutai turakinyirira karo tutai turakinyirira njai tutai turakinya muthitima tutai turakinyirira andu acio them and all this has been happening here for the honor and glory of his holy name so Karo is a testimony here she came okire haha guku kwa mure atari ronake today ndawike na nigwenda gukurathira ha because God has been na nigwenda gukurathira nu nigwenda you take saroni yaku ithie to another level amen nigetha Ngai aguteithie uhingure branches all over hallelujah because Ngai no hota guteithia ukorwo wina branches nigetha ukorwo giteithia andu aria angi I want to say another something else maybe these people do not know ati nie ngo wa Karanja ni ndwarire oyo iritu eri amafundithie for free you know our work adona itoi ona idea moi even you know ona andu itoi you know sometimes ukona mundu ni oka haha ni angaira you know sometimes na ni wega muno arumia ukahura kiongo ikahura ka arumia you know arumia ringi muthia ugatiga muiritu ucio na kana na mutige desperate ni mutiga na ruo ruingi muno sometimes taru hena muritu ndakureheire hau uguo na nona na agithoma nigurikana ginya muso ni okite hau uguo we are mwakeremera because you know you cannot force people riu kodri na saroni ingitwaraga anduku tamaka ni Mungu it is all God it is all God tukamahe kothi na goika imagine magaikara oyo agaikara na gwake nyumba I must sincerely thank you ni tondu riri onawe ni ukoretwo gitambia wega kuri andu ari wa kuiga andu gwakwa ni ngwira ndaigite kwi mweka ndaigite atumia 6 ndimenyaga kana ni kuhera weherire kana ni gutwika ndatwikire mbise riu ndikoragwo maundu macio hawakujanga hakuna sasa sionangi mtu ananililia nipe mahali pakuka I think Ngai na maundu to Ngai ndwagithia agicibitaga maundu maria mangi mothe so I want to nigwenda gucokeria ngatho cia manya muno na ngohore Ngai akuhe favor ithu kindu kimwe tungienda weekend uthi na bena gutuhoera kabisa as the Murio family as we continue touching more people taru ni twina taru muthenya wira ndiaroa ngona ni tuheanite ng'ombe cigano na kwi atumia adigwa tumepeana ng'ombe takadhaa tuko tukiheana kuri andu ngurani ona kwina taru kwina ona cio tukuheana December ini no ni tukuheana irio to thousands and thousands of people you know all this has been happening to the honor and glory of his holy name so Karo I'm so proud of you na ndenda kumiria ndora matwirораgira haha uguo ndimwire ati Ngai ni akorwo kundu guku na niekaga God has been there with us and God has walked together with us na njuri muonete maundu maria mothe tukoretwo tugika tugikinyira andu tukamateithia I have received a lot of testimonies ati andu meroragira ngugi ya Karanja MCTV mari itanda-ini Ngai akamahonia mekuo you know people andu monaga you know you judge the people niju umecommit kitu na Mungu ati andu ingi muno because of the rafter because of because of the rafter ukona andu maturagira matwirораgira kwira andu ingi matuheaga testimony makwira ati kwira twatinda wira ithu tutindaga wira tugoka inyu ninyu mutumaga stress ithirathire you know it is a family that God has given us
and we are so grateful to God for all those 5 years tukoretwo tu thiini wa ite-ini citu tu rungu rwa miti no ndirahoya Ngai riu tutigacoke rungu rwa miti riu tuthie riu studio itu and all the more fun support us in all the ways we grow so that we can impact more people nekio twena igongona 30th of November I'll be there. Ithuo the Morio family andu othe mutwiroragira andu othe mutwendete twako twikungira miaka 5 ya kumemerekia haha tukihutagia miture andu igitura kungihoteka and this time we are requesting supporters to support nigetha tote go support andu aria angi so if you are there, God has blessed you want to stand with us with the prayers, with the resources twake studio itu tugeithu iringi ciothe cia go stream live ni iringi ciothe aiko Ngai ne guteithia wiki oguo pray for us. Let's participate in all these tondu Ngai ne guturathima na tweke and we are doing it in the next 3 weeks wathi kuria tugatukana kuria Ihura Stadium tariki 30 igakorwo Sunday afternoon ndu makanitha kuma thaa 6 tuthiite uguo ginya kindu thaa 1 cia hwaini tugithathia na tugitia ritwa ria mwathani iko nikenda gukarugama na ithui namba citu cia M-Pesa cia uni urekirirwo stand with us and be with us and support us in all the ways na hindi wageni ni magakorwo kwi angi maroima America kwi angi meguku Kenya kwi arata itura mothe meguku ithui tuga converge hau na twire Ngai ni wega for the fact that he has taken us ku ni gwenda ku invite officially November 30 and tunyitanire twire Ngai ni wega andu aria tutete gucenjeria miturire niki let us gather there aria twana tungana na inye korona wana ukaheana rugano guku come that day tunyitanire twire ithuothe nigetha tugoce na tutiri twaria kwithe ni ugoka na andu othe nigetha twire Ngai ni wega ni tondu hau othe tukinyithitie I want to wish you all the best na nguhere kirathimo kia Ngai especially muturire-ini waku nigetha Ngai agutware kundu kuria guothe renda gugutwara na gukinyie haria enda gugukinyia Ian ni ngwenda ukena gite haha ndaike mu nigetha turikiririe I want to introduce you to Ian mundu agenda gukwariria Karo agenda gukwaria na namba iriku namba yako ya thimu ni 0705 500 kara mwena uria 500-820 kana 0713 sokera ringi mundu agenda gukwariria ngikwaria na namba iriku 0705 500-820 kana 0713 335 490 na ngugitwo gikasho ya mbere ndakwirite ni nguingira kwaya na ndaingirire kwaya itagwo Holy Mary Mother of God Githurai 45 na ngiruta nyimbo igiri cia gathoreki as a solo artist yes ku mundu mathi YouTube yaku mathi YouTube jitagwo Karo Salonist yes na TikTok witaga ta Facebook Karo the Salonist TikTok Facebook Karo the Salonist YouTube Karo Salonist yes so thank you so much for coming to share with us testimony and nitukenaga muno makiri this is Ian Ian aratujoinire muthenya ungi just the other day na ni CEO wa company tago Marvel Hill Safaris ndimwiraga atiri guti mundu ukaga guku akaga guteithika even him God is going to take you far na gutware kundu kuria guothe Ngai agenda gutwara geithia mwiroreri na kimenyo kiri okuo ndakugeithia mwiroreri wa tigeno ya Ngũi wa Karanja hama ni twajetagwo Ian Musigi na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris ni ngwenda ndimuririkanie gicizoni-ini giki turi ya thiguku muthie na mbere na kwiyandikithia niguo tumucerie okuria guothe mungienda gucera turatwara andu Mombasa turatwara andu Diani turatwara andu Masai Mara na Nyuki thiciana njata Dubai Cape Town South Africa kuu guothe koguo ungienda gucera handu kana ni wenda guceria family yaku kana arata tukinyire through 0718840063 na nitugubangira thabari yaku haria hothe ungienda so you know turera andu mambie kubuku tene tondu ora turari twikuhagiriria noguo mundu enda ngari na ndege cigiaga goro andu ni marakuhurira thimu andu ni marahurira thimu and ni marabuku gwenda guthie ni marabuku so we want to thank you and the Murio family for the support that you have been giving Ian and amukwetwo mugithie kundu ngurani mugathi Mombasa mugathi Diani mugathi Dubai kuria guothe mukwetwo mugithie aikorwo heu ni rabanga thabari yaku Ian ni haha nigetha gubangire thabari yaku ya guthie imwe kwa imwe nigetha hote gukorwo githie kuria guothe ukwota guthie na maundu maku mothe ni megutuika makoro makigacira tugacokia ngatho cia mwanya muno Ian tondu wa gukuona time ya guka ithu tutindaga guku tukirecord story uguo mweri November ni rarika twina November 30 November 30 ndathikana kuria Ihura Stadium tukoro ni kuria Murang'a town opposite county assembly ya Murang'a kuniguo tugatungana muthenya wa November 30 na nitukwenda kunyita ugeni arata itu na kiuguo na namba yaku ithe ndwatunengera ya thimu
Thank you very much. Gocokia ngatho cia mwanya. Thank you Karo. Tondu wa gwitikira guka. Iya ni Karo kire haha atari kindu. Umuthi I employed andu 13 na ni turacokirie Ngai ngatho for that. And it's a huge testimony na ni njui Karo ni ukuhingura branches ingi uguo nigetha we touch more people to the honor and glory of your holy name. Na hindi turari innovate iyo ndarekia riu tugiciria maundu. Tucirie horo wigi so much. Ni ngenagio ni Ngai taru I know esiokire haha to do more this ni atwikire muhunjia. You can see maundu andu aria tuonete guku Ngai akimacenjeria miturire. We thank God for everything. We thank God for everything. Na tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno. Twakunyitwo na twakwa welcome. Thina mbe na gutwira no thina mbe na gutunyita tugacokia ngatho. Thina wega tigwo na getikagire tu na hindi wengi ni jitongo wa Karanja MC Mumbui wa Mbale ya Marigu ni wega. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya muno twina CEO wa Mavo Hills Safaris. Kuhana atia? Utire na uru. No murathio ro wega. No turathio wega. Riu ri kirega tumagwita ha tukorete tukira andu uhoro wigie gukorwo magicera kundu kubuku tene especially kahindine gaka ga Christmas. Hi muramabangira ta Mavo Hills Safaris. Tariu ithui ni turabangira andu thabari cia nanja. Yani nja ya bururi. Kundu ta Malaysia, Bali, Singapore, you know, Zanzibar. Kuria Cape Town na bado guku Kenya ni turamatwara kundu ta you know Mombasa, Diani, Masai Mara na Nyuki, you know all those places. Ugira customers ya Mavo Hills atia kiringienda ndimere ni riri angikorwo ni urabanga gutwara family yaku kana aciari yaku kana ciana kana murata you know mwanjie kubuku tene mutigatengere riria gutukire so thank you turakwira ugu tukwira ukite confirm ati thina be na kubuku tondu wathi na be ukoro kibuku tene noguo wina advantage ya ukoro gika maundu macio mothe hurathimu 0718 na maundu maku mothe ni magicotetwo na njira njega. Thank you very much for coming. Asante sana. Ndeto njega kuri we mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MC TV ati kuma hindi twambiriirie wira wa uko tukimemerekia riu turanina miaka 5 kuma hindi twambiriirie guko tukihute miture ya andu ingi muno turakungetheka ni twakiria andu manyumba makiria andu 65 tukamakira nyumba tukamahe indo cia nyumba na miture ya wega thina mbe ukorwo gicenjia ni tuhete andu ingi muno irio kwina andu ingi muno tucereire na tugacenjeria miturire na ni tondu wa gitumi kiu uguru ni turakungwira miaka 5 kuma hindi twambiriirie guko tukimemerekia ni nani Ngugi wa Karanja ngakorwo gikungwira miaka 15 kuma hindi ndambiriirie gukorwo gimemerekia aikorwo na gutwikira kirathimo aikorwo wi mwa fan of the Murio family ni gwenda kunyita ugeni mweri 30 mweri wa November kuria Ihora Stadium kwambiriria thaa 6 cia muthenya nginyagia thinacara cia hwaini tukinyitane all the Murio family tugakorwo tukinyitana ku muthenya ucio mukeyumiria kanina kanene nigetha maundu mothe makahanika wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani ni Ngai uturutite kuria guothe turutite niwe uturugamitie niwe tukinyitie haha tugatungana tukungwire mawiko make. Karibu sana. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja hama ritwa njitagwo Joe Mucithi na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hills Safaris. Huko kwa Mavo Hills Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya Roma hamwe nginya na mabururi ma nanja. Hama ritwa njitagwo Irene Wanjiko. Hama ritwa njitagwo Samuel Njoroge. Ni na kiama giakwa gia tumia ni twethaga kambuni tungihoka itucerie mwena wa Cape Town, South Africa. The customer wa Mavo Hills Safaris na ndamamenyire through social media. Thabari cia nja cia ikundi ni ciri moritu maingi no kambuni ya Mavo Hills Safaris ni atigirire ni twathio wega na twacoka wega. Twamenyana ni mandwarire na family yakwa thiku ithatu kuria Masai Mara na twacoka Kenya. Mavo Hills Safaris ni matutugire na iheo na kimwe giacio ni giki. Undu uria wangenirie ni ati uria tweranire na Mavo Hills Safaris office-ini ciao ni mahingirie. Huko kwa Mavo Hills Safaris wi sawa. Huko kwa Mavo Hills Safaris wi sawa. Huko Kenya ni tuceragia andu kundu ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kuhaica kirima. International tours ni tutwaraga andu mabururi ta Zanzibar, tugatwara andu Cape Town, South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai irara ni nginya mweri wa September na marihi ni 150 hatari na visa fee nayo ni $130.
no he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩtũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩtũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.